Twarie. Haya, ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Mũthingi TV nĩ twacokereria tũka na ikereka rĩa gatatũ thutha wa gũkorwo tũkĩũrania ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo finance bill ĩyo nĩ twarĩkania nayo. Mũthenya mũthenya wa Friday, na ũrĩ mũthenya wa Friday nĩ gũkiuga atĩ nĩ mũthenya wa tarĩki 14 naguo mweri-inĩ ũyũ tũkĩrĩ wa June mwaka wa 2024, na rĩu tũka rĩu tũtirihĩte o ũguo tabarĩra itũ ya igagũrĩrwo na makĩria to mũthenya wa ũmũthĩ no ĩndĩ nĩ kiumia gĩkĩ gĩothe rĩu tũka tũtirihĩte tabarĩra itũ rũcinĩ rũrũ. Nĩ mwĩhoko wakwa atĩ nĩ ũthiĩte na mbere na kũrũmanĩra hamwe na ithuĩ, na rĩu twagĩũka na ikereka rĩa gũtiriha naguo kahinda ka ta ithaa rĩmwe rĩgĩũkĩte tũgũkorwo tũkĩaranĩria na mũini witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, agĩtũhe rũgano rwake, atũhe wĩra wake na makĩria agĩtũkorwo kana akorwo agĩkũmĩrĩria we wĩ hau mũciĩ. Koguo ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũtona hamwe na ithuĩ kũrĩ mwena wa YouTube nĩ Mũthingi TV, mwena wa Facebook nĩ at Mũthingi Digital, page-inĩ ya Mũthingi Digital wakorwo ũgĩtwandĩkĩra ndũmĩrĩri yaku hau tũkorwo tũgĩkĩhunjia na gũkinyĩra andũ aingĩ o ta ũrĩa kwahotekeka. Na koguo niĩ ndiraria marĩgu mũthenya ũmũthĩ ngwĩraga ndiaragia mũno, nĩ heaga ageni akwa kamweke magĩkorwo makĩaria kwĩitũrũra na makĩria tũkorwo tũkĩmenya thabarĩ yao ya ũini ĩhanĩte atĩa. Na koguo hatirĩ ũtangaja, karibu sana mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, gũkũhe kamweke gaka ũkorwo ũkĩgeithia mwĩroreri witũ ũkĩmwĩra rĩtwa rĩaku tutanakĩingĩra ndereti-inĩ itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Karibu sana. Yes. Asante sana. Yeah. Niĩ njĩtagwo Pastor Ann Kibunja na nĩ ndakũgeithia mwĩrori mwĩroreri wa Mũthingi TV. He mũndũ ũkũria Pastor Ann Kibunja no no ũtũhe ga ũgĩtũhe a rough history ya kwenda kũmenya Ann Kibunja no umĩte kũ, aciarirwo kũ, tũtanakĩingĩra ũhoro wĩgiĩ thabarĩ yake ya ũini na rũgano rwake. Yes. Okay. Pastor Ann Kibunja nĩ mũtungatĩri na nĩ mũini wa kaseti na worship leader na nĩ mũtumia mũhiku wĩna ciana igĩrĩ na atungataga thĩ wa Apostle Demetrius Karanja. Correct. Hau nĩ hega mũno no wakorwo wakĩrutĩra ngobia maguta marĩa ũtĩte, tondũ wĩragwo maguta marĩa ũtĩte nĩmo makũrathimaga. Asante sana. Rĩu rĩ, enda tũingĩre direct in your journey na makĩria thabarĩ-inĩ yaku ya ũini. Wambĩrĩirie ũini rĩ, wa ũini waku wambĩrĩirie rĩ, ũkoretwo ũkĩwĩka atĩa? How was that journey been? Twambie roughly, wanjĩrĩirie ũini rĩ? Thank you mũno. Ũini wakwa ngũrĩire kanitha-inĩ, na ndĩ kanitha-inĩ reke njuge ndiendete kũina ona hanini, but ũrĩa mũkorwo rĩngĩ kanitha-inĩ nĩguo okaga ndungata cia Ngai na ikauga nĩ ngaina mũno, no niĩ thĩinĩ wakwa ndiendete kũina tondũ ndĩ teenager nĩ kũhunjia ndahunjagia mũno, koguo ndiũĩ no nduĩke mũini. Ndũmenyaga no ũtuĩke ũini. Ya, ndiamenyaga ona hanini. No Ngai nĩ augaga mũno nĩ ngaina. Na rĩu thutha ũcio rĩ, nĩguo ndaingĩra teenage, gũgĩkinya hĩndĩ tondũ nĩ ndendete mahoya mũno, tondũ nĩ twathiaga Karura na Ngong. Hĩndĩ ĩmwe to cut a story short, ndathire Karura na ndathiĩ ngwatanĩro nene ma, ngwatanĩro nene ma itũ na mwathani. Ngĩina kũu ũyũ ngĩina wĩ wiki rĩ, andũ makiuga kũu gĩthaka nĩ ndĩramahutia mũno, na makiuga no mende twacoka horo-inĩ kũu, tondũ kĩrĩa cave, arĩa moĩ Karura nĩ moĩ kwarĩ na cave ĩrĩa twacemanagia kũu, makiuga no mende nyine, na andũ makĩ request aingĩ mũno, no hĩndĩ ĩyo niĩ ndiramenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. No hĩndĩ ĩrĩa ma requestire nĩ ndakĩinire hwaĩ-inĩ, ndaina ngwatanĩro nene ĩkĩhutia andũ mũno, no ndieciririe he ũndũ wĩkĩkĩte wa ũini igũrũ rĩakwa, tondũ ma ndiendete nĩ kũhunjia ndahunjagia mũno ndĩ mũnini. Ngĩgĩkinya ngĩkiuma ũrĩa mũndũ akiuma mahoya na ngĩgĩcoka na mũciĩ. Kanitha-inĩ ũrĩa ndakũragĩra rĩ, worship ndĩingĩrĩte. Ndacoka nĩ kwarĩ na revival meeting yarĩ kũu ya atungatĩri maima Bible school Karen. Tũgĩgĩthiĩ anjagia thaa 10. Nĩ ndakinyire tene mũno. Ndakinya kũu tene ngĩkora aini arĩa mainaga itũ matirĩ kuo. Na time ĩgĩgĩkinya ya kũinithia. Ya kũinithia. Na aini matirĩ kuo. Na gũtirĩ aini. Na twarĩ na aini ainithia mũno, marĩ gifted mũno. Na aini acio magĩikara mũno. Mũtumia wa mũtungatĩri witũ akĩanjĩrĩria ibada na akĩnjĩta ndĩ hau thutha, akiuga thiĩ ndĩmũ-back. Nĩ ndokire ngĩanjia kũmũ-back. No ngĩmũ-back gwĩkorwo Ngai nĩ anjitĩrĩirie maguta na ndiũĩ, ona ndiũĩ ũrĩa gwathire. Akĩnjĩra thiĩ na mbere na ngĩkorwo ndĩrahũthĩka mũno thĩinĩ wa worship na praise. Na ndanjia kũina gũkĩgĩa na move, gũkĩgĩa hinya ũngĩ. Ona niĩ ngĩmaka tondũ ndiũĩ Ndwamenyaga. Ndiũĩ ona hanini, yeah. Hau nĩho rĩu wambĩrĩirie. Hau nĩho ndanjĩrĩirie. Now he mũndũ ũkoria atĩrĩrĩ, harĩ na mũini tũiguaga akiuga atĩrĩrĩ, niĩ ndambĩrĩirie kũina ndĩ mwana. Ndarĩ na mũini ũngĩ mũrata wakwa okĩte atwĩraga atĩrĩrĩ, we ainaga e mwana nginya nĩeragwo athiĩ akehitha thutha wa nyũmba akaina, ndaramenya he mũndũ ũramũthikĩrĩria. I don't know for you, did you nĩ wanekora in such a scenario ya gũkorwo atĩ wĩ mwana na wĩiguaga no wĩinithie maybe school, kana ciũngano-inĩ ta icio other than churches? Yeah, wĩ mwana, how was that journey? Okay, twĩ cukuru ndĩ mũnini rĩ, kwĩ nyĩmbo twainaga ici cia Cinderella. Ndiũĩ nĩkĩ nĩ ndagũcagia nĩcio. Angĩkorwo harĩ kĩndũ ndendete nĩ icio rĩu gũkĩhingwo cukuru atĩ twĩkĩre mũciho cia nyeki, icio ciangucagia. No ũhoro wa kũina kanitha kana kĩ ndiendete, no icio nĩ ndendete. Ona tũngĩagire ngorwo ndĩ ngurubu-inĩ ĩyo ndiakenaga. Koguo nĩ ndendete no ndiũĩ. No ndwamenyaga. Haya, nĩ tũcoke rĩu haha nĩ wambia kũina kana nĩ wagĩa platform na wakĩinithia mbere ya andũ na audience nĩ yakwamũkĩra wega, ũgũcoka gũthiĩ atĩa? Okay, thutha ũcio rĩ, nĩguo rĩu ndamakire ndaima kĩgongona-inĩ, tondũ andũ othe nginya mũtungatĩri witũ nĩ atũrĩte anjĩrĩte nĩ ngũina kĩmabũrũri international, no niĩ ndianyitaga ũguo nĩ kuga atĩa. Na ndaima kĩgongona-inĩ ndamakire ngĩrigwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, tondũ ona niĩ ngĩigua ti niĩ rĩngĩ. Na kuma hau gũgĩtuĩka nĩ niĩ ngoragwo thĩinĩ wa kĩ wa worship, tondũ ingĩa worship andũ matingĩainire mahoya-inĩ ona praise ciakwa kwainagwo na andũ makaiga nĩ marahona. Na nĩ ndahũthĩkire na njĩra nene mũno kuma rĩu. Rĩu kuma thabarĩ ĩyo ngĩtĩkĩra kwanjia kũ watch aini, tondũ niĩ ona ndiarĩ interest, ndendete o kũhunjia tu. No mũini ũrĩa ndanjirie kũ watch nĩ Hillsong. Koguo ndanjirie kũina mũno nyĩmbo cia gĩthũngũ. Nĩcio mũno buatĩte mũtumia ũcio wĩtagwo Hillsong. Nĩ nyinĩte nyĩmbo ciake mũno. Thiathiĩte andũ makĩanjia kuga ndiaina ta Jane Muthoni, no ndiamoĩ. Ndiũĩ Jane Muthoni tondũ ndarĩ mũnini mũno, ngĩonio nĩ andũ Jane Muthoni, ngĩmwenda. Materetha. Ona ti Materetha. Nĩguo ĩtaga Jane Muthoni. Yes, yes. Ngĩonio Jane Muthoni, ngĩigua ndamwenda mũno. Na andũ othe kila pahali makĩenda kũnjĩra wĩinaga ta Jane Muthoni. Rĩu kati ya nyĩmbo ici cia Gĩkũyũ nĩ Jane Muthoni ndonire, no ndanjĩtie na Hillsong. Andũ acio erĩ makĩanjia gũtũma nyende wũini na ngĩanjia kũmarora. Exactly. Now in the process ĩno ũraina ũguo rĩ, nĩ ũgũcemania na mũndũ akĩgũcokia thutha hanini. Tũraria ũhoro wa mwaka ũrĩkũ roughly? Tũraria ũhoro wa mũnini. No, warĩ mũnini. Aya, no kũhote kũririkana. Now let me ask, gradually as time goes by, nĩ wakinyire handũ ũgĩciria ĩ no ngerie kũingĩra studio ĩrekondi rwĩmbo rwakwa rwa mbere, tondũ rĩu nĩ hakinya handũ nĩ warĩkia kũina harĩa kanitha-inĩ na approach no ũrĩa ĩhana. Thutha wa kuona approach ĩyo ũrĩa ĩhana na maũndũ ũrĩa mahana, hihi mũndũ nĩ egwĩciria atĩrĩrĩ, no ũgerie rĩu gũthiĩ kũrĩa studio, wakinya harĩa studio ũgerie kũina andũ rĩu makĩmenye nyĩmbo ciaku, tondũ rwĩmbo rũu wĩkĩra kaseti na wĩkĩra CD-inĩ, rwĩmbo rũu nĩ rwambia gũthiĩ nja. How was that? Ndiendire ona hanini, ona ndieciririe ũhoro ũcio, no andũ nĩ manipushaga makanjĩra no mende njokere rwĩmbo rũrũ rwa mauga nĩ rwa Mary Gĩthĩnji ndiarũĩ, nĩngwĩhitha thakame-inĩ ya Jesũ. Ya ndĩrũcokere. Nĩ manjĩraga ndĩrũcokere, no mahinda macio rĩ, ũhoro wa kũrecord twanoga tene na ndarĩ mũnini na ndiekĩrĩire mũno, rĩu ndiabuatĩrĩire na ndiendete ũhoro wa kũrekondi. Rĩu ndahanire ta ndaikara thĩinĩ wa kanitha Worshipage na nyinithagie kũu. Koguo ndatũrire vision yakwa ĩkĩaga gũkorwo kuona atĩ nĩ ngarecord kwa ihinda inene mũno, ngĩkorwo ndĩ kanitha-inĩ ngĩtungata. Koguo rĩu hau nĩho ndwakinyire ihinda rĩa gũthiĩ studio? Rĩu he handũ harĩa hakinyire. Tũtware hau. Ĩĩ, harĩa hakinyire nĩ 2009, ndarĩkia gwĩka ũhiki, nĩguo rĩu ndaiguire nĩ ngwenda kũrekondi nyĩmbo, ngĩanjia gũkorwo ndĩna nyĩmbo. Before then no wandĩkaga nyĩmbo ici? Ah, gwĩkire ũguo, ngĩanjia gũkorwo o ndahoya nyĩmbo igoka. Yes. Ngainĩrwo nyĩmbo na ndiaciandĩkaga. Rĩu hĩndĩ ĩmwe nĩ kwĩrwo nderirwo, nyĩmbo ici wĩinagĩrwo rĩ, nĩ wagĩrĩirwo gũciandĩka. Ingĩ ngariganĩrwo, ingĩ ngaririkana, na ingĩ igakorwo i nuthu. Rĩu nderwo nĩ mũndũ wanjarĩirie ũhoro ũcio, nĩguo ndoire ikinya rĩu. Rwĩmbo ruoka, ngokĩra rũcinĩ, ngaririkana o harĩa nuthu rũkũinaga, ngarwanjia kũrwandĩka. Ngĩandĩka nyĩmbo igĩkinya o makĩria nyingĩ ta 10 na kĩndũ. Wow, that's a whole album. Yeah, no ngĩcagũra nyĩmbo 8 na ngĩra Ngai angĩkorwo nĩwe, tondũ nĩwe ũheaga, nĩ ngwenda kũrekondi. Haya, thabarĩ ĩno ya kũrekondi, ngwĩciria andũ aingĩ nĩ makorwo mamĩetereire mũno na nĩho ndĩrenda ũtũtware. Yes. Ndarĩ na mũini haha nĩ atwĩraga ũhoro wa backlash iria acemanirie nayo athiĩ kũrekondi rwĩmbo rwa mbere, mũndũ kũmwĩra ndũngĩhota, tigana na rwĩmbo rũu. Na nĩ tũgũcoka tũranie nginya approach ya family yarĩ atĩ atĩ rĩu nĩmona nĩ wambia kũina, maũndũ ta macio. Nĩ ũgũkinya handũ maybe ũthiĩ studio kana gũgũcoka gũthiĩ atĩa? Nĩguo nĩ gwakinyire hau na ngĩkĩaria na mũini ũmwe, na mũini ũrĩa ndarũmĩrĩire nĩ Ruth wa Mũigua, tondũ ndarĩ na access handũ ndamuonire e St Andrews, na tũgĩcemania Nairobi handũ mũkawa-inĩ, na akĩni direct kwĩ Wanyoike, James Wanyoike. Oh, okay. Kũu nĩkuo ndarekondeire rwĩmbo rwakwa, no nĩ animentire mũno Ruth wa Mũigua, na ngĩgĩka recording 2008 to 2009, nĩguo gwĩka kahora nĩguo ngũka njĩke video. Koguo kwarĩ na process nene na challenges nyingĩ mũno. Of course. Mũno mũno cia finances, challenges ciarĩ nyingĩ, koguo nĩ rwaikarire mũno rũngĩkauma. Rũgĩkaima. Haya, aciari na makĩria kana andũ a family mara, what is their approach on that? No wamera no wĩine, marauga atĩa? Arata marauga atĩa? Tondũ rĩngĩ nĩ ũcemanagia na andũ magaku discourage mũtũrĩre-inĩ ũyũ, magakwĩra ndũngĩhota, na angĩ magakuonithia by all means you're not worthy to do this. How was the relationship between relatives, aciari and friends? Okay. Kũrĩ aciari na arata nĩ mamũkĩrire mũno ũhoro ũcio, tondũ nĩ ndambĩte gũkorwo ngĩina mũno. Nĩ kũrĩa ndaikaraga nĩ ndamenyekete mũno mũno, ona andũ aingĩ nĩo maigaga njagĩrĩirwo gũkorwo rĩu ngĩrekondi. Koguo andũ aingĩ nĩ moire na njĩra njega na makĩenda mũno kũigua kĩrĩa ingĩina. Ona thĩinĩ wa backup ya mũciĩ ya family maugaga no mende nyine, tondũ nĩ manjiguĩte rĩu ngĩina mũno makanitha-inĩ, macakaya-inĩ, revivals, meeting icio ciothe. Koguo rĩu andũ nĩ manyamũkagĩra na makĩenda rekondi. Yeah. Good. Tũcoke rĩu haha, process nĩ ikara mũno, video ĩgĩkauma, rwĩmbo nĩ wainire, due to unavoidable circumstances arĩa hamwe na finance, video ndikara mũno. Ũgũcoka gũthiĩ atĩa nĩguo ũrecord your first video? Ah, Ngai nĩ okire through through kwaria na arata na support nyingĩ mũno haha na harĩa. Part of family nĩ mandeithĩrĩirie aingĩ na makĩnya support, tondũ financial nĩyo yarĩ na thĩna mũno na kwarĩ na maũndũ maingĩ, no Ngai nĩ anyonire through backup ya family na That is ngĩhota. Rĩu wa record video. Ĩĩ. From there ũgũcoka rĩu gũthiĩ atĩa? Kuma hau rĩ, ndaruta rwĩmbo rũu nĩ rwaima, Ngai nĩ ahotithia, na ngĩanjia rĩu gũthiĩ makanitha-inĩ gwĩtwara kama kawaida, tondũ andũ nĩ makĩnjũĩ. Na ngĩkĩamũkĩrĩka mũno mũno mũno, na kũndũ guothe maigua Ann nĩarainire, makenda kũigua kĩrĩa nyinĩte. Ngĩtwarĩra CD icio na moko kwĩ friends, kwĩ families, kũrĩ arata, kwĩ itũra na makanitha-inĩ, na ngĩkĩanjia kũina thĩinĩ wa itũra rĩu itathiĩte mũno nĩguo ndarwarire. Tori horo mwaka wa 2009 already rĩu haha nĩ weka ũhiki. Yes. Na rĩu nĩ waruta your first album, sorry, ndimĩte rwĩmbo rwaku rwa mbere rwa video. Nĩguo. And then ũndũ nĩ woka, kĩhuhũkanio nĩ gĩoka. Yes. Rĩu nĩ warwara, give us now that story. Okay, 2000, 2010 nĩguo ndanjirie kũrwara. Ndatia ngĩanjia o ũrĩa mũndũ anjagĩrĩria ũgeciria no ndwari nini, ngĩigua ũru mwĩrĩ, o ũrĩa ũngĩigua mwĩrĩ ũru, ngĩthiĩ thibitarĩ, ngĩrwo ndĩna typhoid na Yeah. na ngĩheo ndawa, ngĩinũka. Ngĩrwo mĩeri 6, ngĩheo ndawa iria ndaheirwo cithiĩ mĩeri 6. Ngĩaga kũrikava, ngĩcoka rĩngĩ, makiuga mathece macindano 6 months. Ngĩbuatĩrĩra o ta ũrĩa ũĩ rĩngĩ ndagĩtarĩ agĩkwĩra ũndũ nĩ ũbuataga, ngĩthiĩ na mbere gũbuata. Hinya tũrĩkie rĩu mwaka. Nĩ twarĩ ona mwaka ndũthirĩte, nĩ mĩeri ta 8 rĩu. Mĩeri ta 8, correct. Yes, no thĩna ũyũ rĩ ũratuĩka worse. Ngĩthiĩ na mbere gũcenjia mwĩrĩ wakwa, rĩu ngĩanjia kũhinyĩrĩrĩka, ngĩtuĩka mũndũ mũceke mũno tondũ ndarĩ mũtungu. No nĩ ndĩrekwo test ciothe na ndironekana. Ndĩronekana nĩkĩ? Ndironekana thĩna. Yes. No arĩa mbere nĩ mambire kuga ndĩna typhoid. Rĩa gatatũ ndacoka, ndacenjirie rĩu thibitarĩ na ngĩthiĩ thibitarĩ nene, gũgĩtuĩka ndĩna joint arthritis. Rĩu ona ti typhoid. Rĩu ti typhoid rĩu. My goodness. Rĩu nĩ gwatuĩka rĩu ndĩna typhoid, ndĩna joint arthritis. Na hĩndĩ ĩrĩa nginya bamĩrĩ ĩiguire ĩkĩũria, nginya cũcũ witũ kwanza akĩũria, rĩu niĩ na nĩguo ndĩ mũkũrũ rĩ, na nginya in the family Gũtirĩ ona kũndũ. History nĩ gũtirĩ rĩ, na wĩ mũnini, tondũ ndarĩ mũnini mũno, ndarĩ na 24 years. Rĩu makĩũria thĩna ũcio wa joint arthritis ũkinyĩte to this level, tondũ niĩ nyanjirie kũrwara biũ, rĩu njenjirie biũ, njenjetie biũ, rĩu ndĩrathira hinya, ndĩrate kiro na mathaa, nginya ngĩgeria gũcenjia andũ makĩndigwo, na ngĩgĩbuata thibitarĩ, ngĩthiĩ na mbere, no twĩ process-inĩ ĩyo ngĩrwara makĩ to a level rĩu ndingĩahotire kũwalk. Kwĩrũgamia na magũrũ. Yes, tondũ joint ciothe, kũndũ guothe kwĩna joint mwĩrĩ mũgima, kwanja rĩu kĩrĩa ya ĩno ndingĩarũgamire, ruo mwĩrĩ mũgima, ndaigua ta ndĩ fridge. Koguo ona ingĩakunĩkirwo na mĩrengeti 100, niĩ ndaiguaga ndĩ fridge thĩiniĩ thĩiniĩ, hehete biũ mwĩrĩ mũgima, na ndĩraturwo kũndũ guothe, ndaigua ta ũrĩa ũkoragwo unĩirwo haha. Koguo rĩu ndirĩ na hinya, rĩu ngĩanjia kwaga hinya rĩu biũ, ngĩremwo kũrũgama, ngĩremwo gwĩka ũndũ. O ũrĩa tũrathiĩ mathibitarĩ noguo maraiga o matirona Matirona thĩna. thĩna. I agree. Ngagĩcenjio ta ũrĩa mũndũ acenjagia mathibitarĩ. Nĩthiĩte thibitarĩ nyingĩ na thibitarĩ nene, ngaheo nginya specialist, tondũ I remember he mũthũngũ twarutagĩra wĩra na nĩ akinyire handũ ona ũrĩa njenjirie rĩ, akĩhe specialist kũrĩa Nairobi Hospital etagwo Dr. Maya, agĩthiĩ akĩnjĩka general test yothe, akiuga ndĩna joint arthritis. Kũu nĩ kũrĩ kwĩrio ndĩna joint arthritis, na akiuga nĩ njũru biũ, nĩ ĩrĩa ya kũnyunjia. My goodness. Kwanja harĩa njerekeire ngũkorwo ngĩikarĩra wheelchair yothe. Nairobi Hospital. Dr. Maya. Ngiuma kũu, tondũ ndarĩ mũrwaru mũno ĩ, aheire ndawa cia ngiri 22 cia painkiller, tondũ andũ arĩa moĩ arthritis ĩikaragwo na painkiller. 22,000. Yes, no ndanyua ndawa icio ndacitahĩkaga ciothe, tondũ ndanyuĩte ndawa, sorry, rĩu ndanyuĩte painkiller ciothe cikarega mwĩrĩ. Gũtirĩ painkiller. Gũtirĩ ĩraikara ndagĩka 20, ndagĩka 10 ĩgathira, ruo rũrĩa rũgacoka kuma mũtwe nginya magũrũ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa twathire kwĩ Dr. Maya, hau nĩho ndagĩkuĩrĩire ngoro, tondũ nĩ thibitarĩ nene na nĩguo Na tũtambũrĩte. kana nĩguo nĩ specialist. Yeah, nĩ specialist. My God. Na nĩ iga kwanja rĩu ndĩ state ya gũikarĩra wheelchair, na ndawa iria ahe strong ici cia painkillers ndĩracinyuĩtire kũndũ no gũtahĩka, koguo ngĩaga hope. Ndekĩtwo test ciothe, ngahũrwo mbica. Gũgĩkinya handũ ngĩanjia gũkorora rĩu biũ, makiuga nanga TB. Ngĩhũrwo mbica ciothe ndirĩ TB. All this time relatives marauga atĩa? Rĩu andũ nĩ mamakire tondũ hana skeleton. Yes. Makũrora ũrĩa warĩ. Yes, andũ nĩ mamakire. Sorry to say so, then no woka after weka ũhiki. Ndeka ũhiki ndaina. What is the perception of people? Tondũ andũ nĩ maragia. Yes, niĩ mũno mũno maugire nanga ndetukanirie. Kiugo kĩu nĩ ndakĩiguire tondũ maigire Ngai ndangĩngereria hau after ũrĩa moĩ ndungataga Ngai, na nĩguo ndĩrainĩte ngamahutia he ũndũ ndĩrekire. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa mũno gĩathire na mbere, na ngĩkorwo ngĩrĩra mũno tondũ ndiamenyaga nĩkĩ ngĩkĩte. Yeah. Haya, tũthiĩ rĩu na mbere. Haha rĩu nĩ wakinya handũ nĩ wathimwo TB? Yeah. Nothing. Ndathirũtio kũndũ guothe, Kikuyu, Kenyatta, Coptic, mbica kila pahali, sina TB. So what will happen next? Ilifika pahali tondũ mũthũngũ ũcio nĩwe wandĩhagĩra rĩ, tũkĩmũ stop tondũ ndirateithĩka. Ĩnjikare ũguo rĩ, tuone Ngai ekuga atĩa. Nĩ twahoyaga mũno process-inĩ ĩyo, mũno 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 mũno. Ihinda rĩu rĩothe twakoretwo mahoya-inĩ mũno, na Ngai nĩ atũmaga ahunjia aingĩ mũno, no moka rĩ, nginya prophets rĩ, matiroka kuga mũrimũ wakwa, mokaga makaiga marona ngĩhũthĩka. Ah, ah. Yes, koguo gũtirĩ mũndũ ũrona mũrimũ. Na nĩ ũĩ mũndũ e mũrwaru hatirĩ handũ atangĩthiĩ. Ndakinya handũ ngagĩtwarwo kũndũ kũhoywo tondũ mũrimũ nĩ mũũru, reke Mũrimũ nĩ ngwĩre. mũũru. I agree. Nĩ ndathire ndateng'eire ndungata ĩmwe nene yũĩkaine na nĩ yakoretwo TV-inĩ, na ndakinya kũu handũ ahoere okire ahete prophecy, akĩnjĩra ona ngĩhunjia mabũrũri ma nja. Ngĩmwĩra niĩ ndoka to nĩ gũkua ndĩrakua, na nĩ ũrona ũrĩa hana, ndĩrenda Ngai akwĩre Ũrĩa nĩkĩ arenda kĩona. Akĩnjĩra ndirĩ ũndũ nderwo, ndakuona mabũrũri ma nja ũkĩhunjia. Na kiugo kĩarĩ kĩu 5 years. Andũ moka no maheire ndũmĩrĩri ya gũtungata, no mũrimũ kana Ngai arahonia rĩ, manjĩraga njeterere Ngai andũ arĩ process yake. Ũma nĩ atĩ mwĩroreri wakwa, nĩ twaragia tũkauga atĩ nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo process ya Ngai, na meciria ma Ngai ti ta ma mũndũ. Akũgeragĩria kũndũ ũtangĩhota gwĩciria, kana ageciria atĩ, kana andũ arĩa makũrigicĩirie mageciria atĩ mũtũrĩre waku nĩ gũthira ũrathira, no ũma nĩ atĩ ĩkoragwo ĩkũruga na njĩra ĩmwe ya mwanya mũno. Ũngĩigua rũgano rwa Pastor Ann na ũigue ũrĩa rũhana, ĩkinya handũ nĩ ekora atĩ rĩu nĩ arathiĩ nginya thibitarĩ-inĩ, rĩu nginya nĩ arathiĩ kanitha-inĩ, no rĩu handũ ha kwĩrwo thĩna wake, nginya ndungata cia Ngai iramwĩra to kuona ũkĩhunjia. Kĩũria kana ũndũ ũcio nĩ ũcokaga ũkarigwo, kana mũndũ agacoka kwĩyũria kĩũria gĩa ka Ngai ũrenda atĩa naniĩ, karĩ kĩ ũreciria naniĩ? Na koguo that's a very touching story. Tũcokererie mũndũ gwĩtwo mũtungatĩri. Rĩu nĩ wambia, rĩu tũraria ũhoro wa rĩu like how many years rĩu? Rĩu mĩaka 3 nĩ mĩthiru. Mĩaka 3 nĩ yathira. Yeah. Nĩ ũtwĩrĩte ũrĩ harĩa kĩhiko-inĩ. Nĩ kĩhiko-inĩ. Already nĩ wagĩte mwana? Yes, ndagĩte ciana igĩrĩ. Ciana igĩrĩ. Igĩrĩ. Correct. Cirũmanĩrĩire. Good. Kairĩtu na kamwana. Koguo nĩ mabuatanĩte. So nao nĩ mamakire? Nĩ tũnini. Rĩu kwanza ndanjirie kũrwara kamwana gakĩonga, koguo gakĩbindo gagĩũka gũtiga kuonga. Ndarĩ mũrwaru mũno rĩ. Koguo nĩ anini na nĩ marũmanĩrĩire. Koguo rĩu marona ũũ ndwarire na nĩ Marigwo anini. Nĩkĩ ma Ĩĩ, rĩu no kũndoraga tu tondũ marĩ anini mũno. Rĩu to marĩ anini, matiarĩ na ũndũ. Rĩu no kũrwo ũkona rĩu mũciĩ nĩ wacenjia. My husband akĩhinyĩrĩrĩka mũno, ononeka tarĩ we rĩ mũrwaru kũngĩra, tondũ rĩu nĩ twagire njĩra, ti thibitarĩ tũtarathiĩ, no gũtirĩ. Na ndĩraturwo, reke ngwĩre, ndĩraturwo throughout. Ti ũrĩa mũndũ aigaga ndaturwo rita rĩrĩ ndatiga, ndaturagwo kila pahali. Ndatũraga ũrĩrĩ. Yes, ndatũraga ũrĩrĩ. Yeah. Haya, mĩaka 3 nĩ yathira. Gũgũcoka rĩu gũthiĩ atĩa? Mĩaka 3 yathira rĩ, ngĩona ai Ngũgĩtũrĩra thĩna ũyũ, nĩ handũ ũkinyaga ũkenda kũigua rĩu Ngai we ũrĩa arenda. Anoko nĩ twahoete mũno, nĩ hakinyire handũ ngĩra Ngai rĩu niĩ nĩ ngwenda ũnjĩre rũciũ rwakwa kana mũtũrĩre wakwa ũhana atĩa. Ũhana atĩa. One day nĩ ndirikanaga ndarĩ desperate, ndaimire ũrĩrĩ na nĩ gwĩkũrũria kwarĩ thaa 9 cia ũtukũ, ngĩthiĩ metha-inĩ ngĩkoma hau thĩ, ngĩra Mwathani ũmũthĩ tondũ ndanagũtungatĩra Ngai, angĩkorwo harĩ mehia ndagwĩkire, maita maingĩ mũndũ angĩingĩra thĩna-inĩ onaga mehia, ũke ũnjĩre ũmũthĩ ũtanakĩa na ũnjĩre kana nĩ ngũtũra kana ndigũtũra. Gũcarĩtie ngagweta ndirakuona, ndĩrenda ũhe akorwo nĩ gũkua ngũkua, nĩguo nderire Ngai ndĩrenda ũnyonie ndĩharĩrie kwa gũkorwo ihinda rĩakwa nĩ ikinyu, tondũ nĩ ndakinya mũico, ma ndarĩ mũico biũ. Na nĩ ndirikanaga ndahoya thaa 9 cia ũtukũ, ndakomire hau mũgeka-inĩ ũcio. My husband oka agaikara thĩ akarĩra hau, akanjĩra ma ndĩrenda gũtwara ũrĩrĩ, ngĩmwĩra aca, hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũico harĩa ũkoragwo wĩ desperate, na ndanyitirwo nĩ toro hau. For a while ndũkoretwo ũgĩkoma? Ndiakomaga, no ndĩ toro haha nĩguo ndonire kĩoneki, ngĩona ndĩ kũndũ kĩharo-inĩ kĩnene mũno gĩa cukuru ngĩteng'era na rikavĩte rikavĩte na ndĩrateng'era mũno gũkĩra andũ othe, ihenya ngacindaga nginya ciana cia cukuru, na rĩu ndihana ũrĩa hana. Ngĩcoka ngĩonio kĩngĩ, ngĩonio ngĩkĩra iratũ ciĩna mĩthece, ũmenye ndingĩekĩrire ona iratũ, ndanyitanagĩrwo ndikagambe mahĩndĩ meruo, reke ngwĩre John ciĩruo, no ngĩonio ndĩna high heel ndĩ igũrũ ngĩwalk hiũhĩte mũno, ngĩonio ngĩikarĩra gatĩ karĩ gethĩ tondũ ndingĩikarĩire handũ tondũ nĩ ũndũ wa spine. Yeah, ngĩonio nginya nĩ ndĩrahota gũthiĩ thĩ, ngĩũkĩraga, ndonire ũguo ngĩũkĩra ta mũndũ ngiuga Ngai aranjĩra kwĩna hope tondũ nĩ ndakĩona ndĩ health rĩkabĩte. Ngĩthiĩ na mbere kũhoya kũhoya, ngĩra Ngai ndĩrenda ũnjĩre tondũ nĩ wanyonia, no reke ngwĩre mahinda mau ndona ũguo ngokĩra ndĩ wasi, ũmenye nĩ 3 years nĩ thiru rĩu, nĩ he hĩndĩ tuona cioneki ũgeciria Ngai nĩoka, ngĩtuĩka wasi wasi rĩu nginya ndiĩtĩkagia cioneki iria Ngai akĩanjia gũtũma andũ na cioneki moka makanja ndĩronire ũigana ũna wĩ mũhonu ũgĩka ũna, rĩu ningĩ andũ nĩ manjia, no nĩ ũrĩa ndĩraigua mwĩrĩ rĩ na ũrĩa rĩu kwanja reke ngwĩre ndirarikaba, ndĩracoka rĩu ta biũ ndiĩtĩkagia, ngĩigua nĩ aca, anaĩkorwo nĩ ndonire, anaĩkorwo andũ nĩ maraiga kũringana na ũrĩa ndĩracoka na ũrĩa niĩ ndĩraigua mwĩrĩ, ndiĩtĩkagia, ngĩaga gwĩtĩkia mũno, ngĩthiĩ na mbere o kũrĩra, cioneki iria igĩthiĩ na mbere gũka, nginya my husband akĩnjĩra ndakuona Amerika, ngĩhunjia ati kamwĩra niĩ ona cioneki ndirenda, ndĩrenda hone narĩ korwo ruo rũrũ no rũthire. Ndũrenda cioneki? Ndirenda ona niĩ ndĩrenda kũhona. Ngĩingĩrwo nĩ bitterness, ngĩgĩa bitterness, ngĩanjia kwĩra Mwathani ngũtungatĩire ndĩ mũnini mũno, karĩ kĩnjĩkire no ndathekereire, ngĩgĩa bitterness na ngĩanjia kuona Ngai ndanyendete na nĩandigire, koguo ndiarĩ na ngatho ona hanini, ngĩiyũrwo nĩ gũteta na ngĩthiĩ na mbere gũthũkĩrwo biũ, ngĩikara ũguo hopeless, no no ndĩragĩkinya ngakĩrĩra mũno, woi Ngai ndirikana, no ndiracenjia. Rũgano rũrũ rũgũkinya handũ rũcenjeria? Nĩ gũkinya handũ rũcenjie, twaingĩra mwaka wa gatano, ngĩthama itũra rĩrĩa ndarĩ ndirĩ mũrwaru mũno, ngĩtũra rĩngĩ ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Thogoto, nĩkuo ndathire ũtungata-inĩ fulani wa ndungata, ngĩrwo nĩ neighbor ana angĩkorwo wĩ mũrwaru mũno kanitha witũ wĩ hakuhĩ Agĩtũthiĩ agĩtwa na akĩanjia gũthiĩ. Ndathiĩ kũu nĩguo ndungata ya nyoni yathire ĩnjĩtĩte, ĩkĩnjĩra Ngai anjĩra ndũgatete na nĩ agakũruta hau me wĩra-inĩ nawe na ndũkarĩre rĩngĩ na nĩ aroka. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ĩyo yanjĩrire ũguo ngĩrwara biũ. Ũcio nĩ mwaka wa gatano. Ndĩ hau ndĩ ndwari-inĩ, ngĩgĩtuĩka pregnant ningĩ, no ndĩ mũrwaru mwaka wa gatano, na ti gũbanga ũrĩa ũbangaga nĩ ũkũgĩa mwana, ngora ndĩ pregnant. No ũrĩa pregnant rĩ, nĩ mũndũ ũtarĩ na maica, koguo nĩ mũndũ mũthiru biũ, ndĩ total sick. Ngatuĩka pregnant ndĩ hau rĩu ngĩona nduma, andũ makĩrĩra, andũ makĩhoya. Rĩmwe mwathani akĩndehera kĩoneki, ngĩambata handũ kĩrĩma mwaka ũcio wa gatano, rĩu nĩ gũka kũninda riũa, no maũndũ maritũhire, rĩu nĩ hĩndĩ nduma ĩ nyingĩ. Ngĩona ngĩambata handũ karĩma-inĩ, ngĩambata handũ karĩma-inĩ rĩ, hainirwo atĩrĩrĩ, ngĩambata wainire mĩaka ya thĩna yathira nĩ ũgatũrora, mũrori wa Isiraeli ndũrĩ waĩtwo nĩ toro, twagũkaĩire ũgĩtũigua, ũgĩgĩtwĩka oro wega, amũkĩra ngatho citũ. Ngĩona ngĩambata karĩma na kwainaga rwĩmbo rũu, ngĩũkĩra. No thĩinĩ wa kĩoneki kĩu rĩ, ngĩambata kĩrĩma gĩkĩ rĩ, he mwana wahĩire nĩ mwaki haha atĩ nĩ wakwa, no nĩ gakenge, nĩ pregnant ũririkane. Ngĩona mwana ũrahĩa na mwaki, tũrauga mbu na my husband tũtirahota kũmũruta mwaki, tondũ aya erĩ rĩ ti tũkenge, no ndĩrona mwana witũ ũrakanĩrwo nĩ mwaki. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ, mwaki wacinire mwana ũcio tũkiugaga mbu. Rĩu nĩho twambatire rwĩmbo rũkĩinaga, harĩa ndaumĩrĩire ngĩona ndihana ũguo. Kĩrathiĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, kĩu no kĩoneki. Ngĩthiĩ na mbere gũgĩciria, gatagatĩ kau gũtiaikarire, ndarwarire biũ. Mũtungatĩri ũcio akiuga rĩu arenda admitwo Kenyatta, ũmenye rĩu ndĩ pregnant, ndĩna mĩeri 8. Mweri ũmwe nĩguo watigara. Yes, ndĩ mũrwaru ĩ, ndĩ mũrwaru rĩu biũ. Ndarikane sukumĩte mĩaka ĩna, ati handũ ngwĩte ruo kana kĩ. Rĩu ndakora nĩ nduma theri, nĩ nduma theri. Akiuga thiĩ admitwo. Kwarĩ na ndagĩtarĩ thĩinĩ wa kanitha ũcio etagwo Dr. Ann, akĩmwĩra Dr. Ann, ndagũthaitha ũharĩrie gĩtanda tondũ Ann nĩ aroka. Ngĩtwara nĩ kana twaimire thaa 9 cia ũtukũ, na ndadimitagwo 5 mũthenya ũyũ ũngĩ, ũkĩ process ya Kenyatta, na ngĩthiĩ ngĩadimitwo. Hau nĩho ndanjĩrĩirio process rĩngĩ, ngĩanjia gwĩkwo process ingĩ, manjagia afresh rĩngĩ. Gũthimwo. Ona ũkue ndũ kana ndũ ciothe cia mathibitarĩ makwĩra ũtigane nacio, icio mateaga kĩrĩa ngĩanjĩrĩrio rĩngĩ. Wow, this powerful. Ngĩanjĩrĩrio fresh, ndanjĩrĩrio gũgĩkinya andũ makiuga matirona mũnene, matirona. Wow. Ũkĩaga rĩngĩ Kenyatta Hospital. Yes. Yes, kũrĩa twĩtĩkĩtie ribaro. 8 months pregnant. Yes, na ndwarire piũ, nĩ mũrwaru biũ. My God. Gũgĩtuĩka no mũhaka ndigithũkanio na mwana ũyũ, koguo nĩ ngũmũgĩa mbere na mĩeri 8, tondũ rĩu ndĩ mũrwaru mũno, nĩgetha hote kwadmitwo ngĩrorwo makĩria. Koguo ndĩ kũu nĩ ndagĩire mwana ũcio 9 month na wiki ta 2 ũguo, ĩtwo Blessing. Ona ũngĩonire mwana ũcio, ona ũngĩaiguire nĩ mwana mũkinyu, harĩ mũnene mũno mũthaka. No nĩ ũndũ wa ũrĩa ndarwarĩte mĩaka ĩyo. That's powerful. Atĩ we nĩwe wamũgĩa Yes. no wĩ gĩtanda-inĩ. Yeah. No kĩrĩa kĩauma out of you Yes. nĩ gĩthaka, Mũno. healthy Yes. na nĩ kĩnene. Biũ. Ah, that's powerful. Ehe. Blessing nĩ twakĩmũgĩire no nĩ ũndũ wa ũrĩa ndarwarĩte rĩ, gũtuĩka nĩ nĩ develop thĩna wa gĩthũri. Rĩu koguo nĩ atwarirwo natharĩ. Nĩ kũu hĩndĩ ĩmwe rĩ, mwana ũcio nĩ apacire. The vision. Yeah, the vision ĩyo ya mwaki. Kĩoneki nĩkĩo kĩu nĩ gĩakinyanĩra. Gĩakinya, nĩ apasi. Apasi. Ũmenye ndĩingĩra kũrĩa, ndiarĩ na hinya nginya wa kũingĩra natharĩ. Ndathirĩte tondũ natharĩ gũkorwo na ũrugarĩ mũingĩ mũno. Koguo nĩ mũthuri wakwa wathiaga kũrora mwana wiki ta 3, no wiki ya mũico ngĩgĩa hinya, ngiuga nĩ niĩ ndĩrenda gũthiĩ kuona mwana wakwa. Mũthenya ũrĩa ndathire kuona mwana, mũthenya ũmwe tu, mũthenya ũrĩa ũngĩ mwana agĩkua. Maũndũ ma Ngai. Yeah. Maithori magĩkĩingĩha makĩria, tũkĩrĩra tondũ mathĩna macio, tũkĩrĩra mũno. No niĩ ndirĩ ndĩramenyeka thĩna. That's the big challenge. Yeah, thĩna nĩ haha, family nĩ makĩria. Andũ, he andũ marakinya makwĩra ndũgĩcoke na mũciĩ kwanyu ũkĩmenye kana thĩna warĩ kĩ, kana he kĩndũ gĩtaneanĩtwo ĩ, kana nĩ mĩgambo yaragia ĩ. Did you encounter such people? Yes, nginya maũndũ maingĩ. Tondũ rĩu no andũ no mũhaka moke na their own. Yes, gũgĩtuĩka niĩ nĩ ndogetwo, gũgĩtuĩka rĩu ndĩ mũrogi kila mtu, kwanza family kiuga ndĩngĩtĩkia kwĩna kĩndũ kĩrathiĩ wagwetagwo gĩtikĩrathiĩ thĩ, nimeendewa, nimerogwo, na warora rĩ, ĩno ndakinyire handũ ngĩtĩkia. Na sorry tondũ ndinakwĩra before nyingĩre mũrimũ-inĩ nĩ ndonete hana skeleton. Ngĩona ndĩ mũrwaru mũno na ngĩona ndĩ Kenyatta Hospital ngomete, na nĩ ndakinyire level ĩyo, no hĩndĩ ĩyo ndiahoire, nĩ kũmaka ndamakire ndokĩra itarĩ ndarwara. Atĩrĩrĩ Pastor Ann, koguo ũrenda kuga there is power in dreams? There is, mũno, njĩtĩkĩtie pi. Nĩ harĩ hinya. Nĩ harĩ. Yes. Nĩ harĩ, tondũ nĩ ndonire ndĩ healthy na ndĩ sawa, ngĩyona mũthenya ũmwe na ngĩũkĩra ngĩra my husband ndeyona hana mahĩndĩ, nginya nĩ ndarĩraga hĩndĩ ĩyo wanyona ũrĩa hana, ndihana ũguo, ndarĩ na njuĩrĩ ndaya mũno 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 yakinya gũkũ. Ngĩmwĩra ndeyona hana mahĩndĩ, ndĩ mũrwaru mũno, na ndeyona ngoroba ya Kenyatta. Kai, nĩkĩ ndiahogire nĩ gũkũmaka twamakire, akĩnjĩra nĩkĩ nĩ ũrenda maiga cindwe tiwe nĩ twarega, no ndaikaraga ngatingizagwo nĩ ũhoro ũcio, o ndaikara ngaigua nĩ njĩtigĩraga kĩrĩa ndoni, no ndiahoire ũrĩa kwagĩrĩire. Mũndũ ũmwe nĩ atwĩrire, mũrata wakwa nĩ atwĩrire, life is spiritual. Now if you don't understand, you have to understand it now. Way back 5 years, rĩu nĩ wakinya handũ pole sana, mwana Blessing nĩ apass thutha wa mwana 4 weeks. Yes. Ndũrĩ ũrahona. Yeah. Kũgũcoka rĩu gũthiĩ atĩa? Rĩu ndĩ hau, Mwathani akĩingĩrĩra rĩu, Mwathani akĩingĩrĩra, ndungata nĩ okire na ĩkĩthitĩrĩria maguta maingĩ mũno Kenyatta, na akĩhoya akiugaga ũrĩa Ngai aramwĩrire, na ndanjĩraga ũndũ, no anjitĩrĩirie maguta marĩ maingĩ mũno maitĩkagĩra nginya macio. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, rĩu ndũraikara kuma anjitĩrĩria maguta ĩyo wiki, niĩ ndiũĩ Macharia ũrĩa ũrũgamagĩrĩra Kenyatta Hospital, niĩ ndiamũĩ. Hĩndĩ ĩmwe agĩũka after ndaitĩrĩrio maguta na mandagĩtarĩ maingĩ magĩthiũrũrũka, akĩmera ĩyo kesi by rũciũ ndĩrenda gũkora kuona ĩrutĩtwo yothe, na akĩanjia kũmanegenia, makiuga mekĩte test ciothe. Rĩu niĩ ndĩ gatagatĩ kao, ndĩ ũrĩrĩ-inĩ no gũthikĩrĩria manegenirie, makĩrwo aca, hapana, ani ti mũrwaru. Igua ũrĩa rũu ti mũrwaru nĩ inyuĩ mũramũiga gũkũ. Ndaiga ndĩrenda kũigua thĩna wake nĩkĩ. Akiuma hau e mũrakaru niĩ ngĩrigwo no ũcio ingĩamwona. Ndagĩtarĩ kĩnyanjia matesti mangĩ macindano maũndũ maingĩ ngĩenjwo test ngĩtwarwo biopsy thĩna ũkĩonekana ũgĩtuĩka ndĩna spine TB. Spine TB ti TB ĩno ya gĩthũri. Spine TB Nĩ ya mũnyiginyigi. Nĩ ya mũnyiginyigi. Na thĩna ũcio ndagĩire ngĩgĩa kamwana gaka gakwa tondũ mahĩndĩ makwa gĩtanda kĩrĩa ndagĩrĩire mwana ũcio rĩ kĩarĩ na infection ĩyo na tondũ mahĩndĩ ma mũciari ya ĩkĩgucia thĩna ũcio na nĩ yũragaga andũ na one year ĩninaga na ndũngĩmenya. Wĩ twaria ũhoro wa mĩaka 5. Yes, na nĩ yoragire andũ aingĩ mũno ona makiuga cases nyingĩ ona thutha wakwa kũhona no nĩ yandindĩkĩte mĩaka 5. Kumbe ndĩrarĩ nĩ spine TB. Spine TB nĩ imbaga nyamũ ciĩho ndaimbĩte gũkũ manyamũ andũ magakiuga nĩ cancer. Ndarora ona ndekwo biopsy ndiũĩ rĩu nĩguo macokire gũkĩmenya nĩ spine TB. Yamenywo no ndawa ndekĩrirwo thĩinĩ wa ndawa na ndiarĩ na thĩna ũngĩ ona ũmwe. Kũingĩrio thĩinĩ wa ndawa cia TB ndawa ciarĩ nyingĩ mũno ndanyuaga 8 months tondũ ndingĩarĩire ndanyua ndawa icio ikauma tondũ ndingĩahotire kũrĩa. Ndatũragio nĩ iria na maĩ ona indo ciũke ndingĩahotire kũrĩa. Koguo ndawa ici ndacinyua iranjũra biũ ngũkoma toro ta wa gĩkuũ tondũ nĩ strong. Ndawa cia TB nĩ strong. Mona ũrĩa ndĩranyua ndawa ici tondũ thĩna nĩ ũramenyekire na niĩ ndirahona nĩ irangia nginya ngacitahĩka rĩ makiuga ngũikara Kenyatta rĩngĩ nginya nyambe rĩkavĩre kũ tondũ thĩna nĩ wonekete nginya hote kũnyua ndawa icio tondũ ũmenye cititiagĩrio. He hĩndĩ ndanyuaga ngacitahĩka ngarũgamĩrĩrwo nĩ matron ngera mĩeri ĩngĩ. Gũgĩthiĩ 3 weeks nĩguo rĩu ndanjirie ndawa ikĩanjia kũruta wĩra. Mweri ũgĩthira ngĩanjia kũrikaba mweri ngĩigua ti niĩ. Makiuga rĩu ithuĩ twahotire kũnyua ndawa nĩ ndanjia kũhota kũrĩa rĩu nĩ ndaigua rĩu mwĩrĩ wakwa nĩ wanjia gwĩka atĩa kwagĩra ngĩ discharge tondũ ndirĩ na thĩna ũngĩ ndĩ mũhonu. Hĩndĩ ĩyo thirĩ nĩ 96,000 ndĩrĩ 96. Ũririkane ndwari yoka na andũ matikoragwo mbia ndĩna twana ndatigire kũ ndaikarĩte mĩeri 2 Kenyatta na wiki 2 ũcoke ũririkane mĩaka 5 ya ndwari koguo mbeca ciothe ciĩkaga atĩa igĩthiĩ ndwari. Ndungata ĩrĩa yarĩ kuo ĩkiuga nĩ megwĩka harambee nĩgetha mbeca icio cirutwo ndutwo thibitarĩ tondũ thĩna nĩ wonekana na nĩ ndarĩkaba. Koguo hĩndĩ ĩyo kũrakenwo tondũ rĩu niĩ nĩ honete mbeca itirĩ na thĩna nĩ igũcario. Mwathani akĩaria na ndungata ĩno akiuga mbeca icio itikuma moko-inĩ ma andũ nĩ tondũ nĩ ũgoci wakwa niĩ Ngai nĩ niĩ ngũcirĩha. Gwĩtuĩka nĩ niĩ ngũcirĩha Ngai nĩ auga tũgĩeterera twĩ kũu nĩ ndirikanaga ngĩrwo nyume rumu ĩrĩa ndarĩ ndaikara side room rumu yakwa na rumu ĩrĩa ndaigĩtwo ndaigĩtwo ndĩ iki na rĩngĩ mũndũ ũmwe ngĩrwo he rumu ngũthiĩ ĩiyũraga andũ arĩa makoragwo mena mathirĩ maingĩ mũno Kenyatta angĩ nĩ 200,000 ĩkoragwo rumu nene andũ makomaga kũu. Ngĩmera niĩ kũu ndingĩthiĩ no kũu o hwaĩ-inĩ gwakorwo na ibada andũ nĩ mahoyaga mũno nĩ gwakoragwo na service nene mũno gũkũ Kenyatta. Niĩ ngĩra doctor ũrĩa wandoraga Dr. Annie niĩ ndikwenda gũthiĩ number 5 akĩnjĩra tondũ Annie nĩ tũkwĩrĩte mũno ũthiĩ mahoya tondũ nĩ njĩraga mahoya ngarega kũu tũgũgũtwara number 5 ũikare kũu na nĩ mandwarire kũu no rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ndagĩra njetereire tu Ngai no Ngai nĩ aiga atĩ nĩwe ũrarĩha. Kũingĩra kũu hwaĩ-inĩ gũgĩkwo ibada kwarĩ na nabii Mũnabii ũmwe akiuga o aya arwaru no marahũthĩka atĩ rũciũ andũ nĩ magakanjĩrwo thirĩ rũciũ. Ingĩetarire hau tũcoka ona ti nyingĩ wathikĩrĩria cia andũ ciarĩ nyingĩ biũ na matũrire kũ kũu. Mũthenya ũyũ ũngĩ tũgĩkĩ ndokire thiĩte kwa ndĩ wa mbere. Thirĩ waku nĩ wa Ndĩmũkanjĩre thirĩ mũthuri wakwa ahiũhe tondũ nĩokĩte kũndora na agathiĩ acoke haraka haraka athiĩ ngĩte kila kĩndũ tondũ nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ. Atĩ Pastor Ann, nyambe ngũrũgamie. You mean it is true Ngai no agũtũmĩre mũndũ agũkanjĩre thirĩ? Ngai nĩ akanjanagĩra mathirĩ. It is true. True. Nĩguo nĩguo ona ciringi ndĩ kũu nĩ ndonetio hĩndĩ ĩmwe ngĩrwo mbeca rĩ ngĩona guoko kũhana kwa mũthũngũ gũkĩandĩka mbeca icio ngĩrwo ikinyĩte 69,000 ngĩũria rĩu nĩ ciatĩrio nĩ ndĩrona ndiahonete ndianjĩtie kũingĩra process ya kũhona ngĩra my husband ũka nyandĩkĩirwo ũguo na ndonio guoko ta kwa mũthũngũ ngĩmũria nĩ meaning nĩkĩ akiuga reke thiĩ na ũmenye matiraga mũndũ ũtarĩ ũrakinya kuona tondũ ndiakinyĩte process ya gũkinya nĩ ndahona na ndutwo athiĩ akĩrwo mbeca ciarĩ ici no ndierirwo ũndũ ũngĩ no ndaikaranga nĩguo ciakinyire 96,000 no nĩ ciakanjirwo ndaiguire hatarĩ ũndũ. That's a powerful testimony. Yeah. Ona ciringi nĩ ndahona na ona hatirĩ na ciringi. Thirĩ nĩ warĩhwo. Nĩ mũrĩhe. O ta ũrĩa twarĩhirwo harĩa O ta Calvary. ũrĩa twarĩhirwo Jesu. That is powerful. Yes. Rĩu nĩ wacoka rĩu nĩ wauma rĩu nĩ wauma thibitarĩ nĩ wacoka mũciĩ by the grace of God thirĩ nĩ warĩhwo na nĩ wega mwĩroreri na niĩ nĩ njĩraga andũ aya tũkoragwo nao haha rũcinĩ karũgano ka Kristo hĩndĩ ĩrĩa arĩ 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 boti-inĩ. Ndĩmeraga atĩ having Jesus Christ in the boat does not mean ndũgũcemania na makũmbĩ. Oh, yes. Nĩguo. Atĩ tondũ Kristo wĩ hau wĩ kana wĩna Kristo ndĩramaanisha ndũgũtũngana na makũmbĩ mũtũrĩre-inĩ. Nĩguo. Ũma nĩ atĩ nĩ ũgũtũngana namo. It is until ũmwĩte Nĩguo. ũmwĩre rĩu ũka ũhorerie makũmbĩ Nĩguo. tondũ rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩake mũhoreria wa makũmbĩ Nĩguo. in times of the storm, but does not mean atĩ tondũ e hau na nĩ akomete mũtigũtũngana na makũmbĩ. Makũmbĩ no megũka, huhũkanio no igũka, Mũno. no ũma nĩ atĩ nĩ tũgũcitoria ona twacemania nacio. True. Come now to think of it, nĩ warĩkia nĩ wauma na rĩu gũgũcoka gũthiĩ atĩa? Ndungata iria cia Ngai nĩ igũka gũkuona kana gũgũthiĩ atĩa? Rĩu nĩ ndauma na andũ magĩgĩkena mũno tondũ matiĩtĩkania na andũ aingĩ magĩũka kũnyona mũciĩ no ũmenye hana ũrĩa rĩu hana skeleton. Ĩĩ, ndĩ mũndũ mũthiru no niĩ thĩinĩ wakwa rĩu ruo nĩ rũthirĩte nĩ honete rĩu ndaigua rĩu ndikarĩrwo Nĩ mũndũ mwerũ. Yes, ũikarĩte mĩaka ĩtano na ruo na ndũrarũigua rĩu ona ndĩ mũceke ũũ niĩ ndiraigua ruo. Ona ndũrona. Ĩĩ, no andũ marona ta ndĩraturwo tondũ mokaga makĩnjĩra ndahonire ndahonete kũ tondũ ona angĩ manjĩraga tũigua ũkiuga wĩ mũhonu tũkainaina tondũ rĩrĩ ũhana skeleton. Ingĩkwĩra ũguo ndĩrakwĩra he mbica ngũkuĩte ingĩenda wone na icio ticio tondũ he iria ciathũkire thimũ-inĩ gĩburaco iria rĩngĩ Kenyatta no ĩyo nayo ndahũrĩirwo kũu ona ndũngĩamenya andũ matiamenyaga aingĩ twagĩcemanĩtie na makiuga matingĩamenya no nĩ ruo gũthira niĩ ndonaga tarĩ ndacokire ona mwĩrĩ tondũ ndiraigua ruo. There is a God in heaven. There is. Nĩ kũrĩ Kũrĩ Ngai matu-inĩ. Na waciĩranĩra kĩrĩa kwĩrire nĩ kĩhingaga no nake Ngai okaga na mahinda make ti maitũ. Kĩu nĩ kiugo gĩakwa. Nĩguo. Kĩu nĩ kiugo gĩakwa atĩ Mahinda. kĩrĩa kwĩrĩire Yes. no gĩkũhinga. No gĩkahinga no kwa mahinda make ti maitũ. Wow, rũu nĩ rũgano rwega na hĩ thaa 5 yatigia ndagĩka 2 mwĩroreri wakwa ke tũke tũrĩkĩrĩrie.